Imagine. Bado cia ni rwo thibitari ici cia gorogoro. Ni kwa twaro. Tondu akiri mwana wa muthamaki. Akiri mwana wa Ngai. Mwana wa Ngai. No ri mwana wa Ngai we acaguria ndendaga expenses. Aca. O ng'ombe iriri. Ng'ombe ndikiri no ndungi, ng'ombe ndingitia mbia. Aria kiona na mwana. Kwendeke kwire. Bururi uyu. Bururi ana turorete. Yes. Imagine kata. Mundu ina miaka 18. Miaka 22. Ndagitari akimwira atiriri. No ge insist pio. Yes. O insist pio urenda kugia mwana na kawaida. Naturally. Yes. Makwira ile kitu naweza fanya ni kukuinduce. Ranyita. Kukuinduce na pain. Mutumia wako mara wikira gatawa kandi. Akaugapo kiumia kigima. Kandi. Wewe umoya moko iguru kaiya. Ile karutu ole mutumia ndakaga kuona mwana. Kamera na atiriri. Amefunguka lakini hajafunguka sana. Amefunguka 1 inch. Amefunguka tu just 1 inch. Yes. Ndio ndio thamba manana. Mutumia araiga abu. Rugo. Ukaigua. Aekele kwa kitanda. Thieta mara moja. Yes. No waigua thieta mara moja. Mbeca cia kuciumaga ngiri thate bai. No anyita. Yes. Ikaruga igoka ngiri magana meri ma 50. Safi na mitambo-ini ya Kameme ka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo kata tukihomoka arago yako ni riu ko itetarire ade gwetera ino tari gwetera ino Friday ndwe guthiaga atia ndagwirire atiriri mikora ire tukoragwo nayo ri ndi kana Kristo ro aciarwo ecaca no wekata ndagwirire tari utha ici nyina wa ngari angiohanda arikia kuhanda githina githia kiriniki athie kiriniki ndwe heka nyomba thimagwo nako getagwo ultrasound akaigirirwo hau gagoka na nyamwira etagwo EDD ndiwe ka EDD ni delivery date expected delivery date ndio akuga atiriri kamacini kau karutaga biu gakauga kana kau gaciarwo mweri 2 February wanyita gaciarwo mweri 2 February niguo kana kau gaciarwo no ndagitari ni akoragwo ambite kumuragia ciuria akamuria when was your last MP ciondo cia muthemba ucio akiandikaga na ona akega gĩũka na date yake no nayo macini igoka na date wanyita haya tondu twina mikora miuru muno ri thiko ici ri ikiraga eka mathabu ukona he kindu gitagwo cesarean na bia ukiringithania na nacoro wanyita andu nacoro gutikire kindu akingia batara no kurika kabiru gake ga thiko 2 kana 3 akainuka ni imagine tano Kristo aigereirwo kanyamu kau okero makamenya uyu ni muthamaki mere akaigereirwo kanyamu kau anyita bakimenya uyu ni muthamaki EDD kauma anyita eyo toiga expected delivery date eyo kauma yakirike gwichomokari akambia gugithiaga clinic eto no gugithiaga mutumia akambia guthie clinic cia kinya haria thiko iria maigaga ka 49 weeks akawiki akaciga na ka 48 akathate akakiri hau ri ndire gwa gukora thia mweri ambagie kurorwa uka after 2 weeks kuma after 2 weeks akero after 1 week wanyita akaigirirwo kanyamu kau na kanyamu riu ndira kuonia mikora aigirirwo kanyamu kau na kanyamu kangi ndagitari akiraga matu akambati ugu ndwe tiriga guthikiriria ke uria ngora yahu ni na ngikorwo twara mutumia akugiri ndikire ndagitari agakwira ati you come you are the husband you come ugekirwo matu ukorio kana uraigua heart beat ukamwira ni urameigua nanyita agakwira atiriri ni kurigana na ndaigua ngoro yo ri na mwana ucio kihura ri ndaigua te munogu niguo nanyita ndaigua kata rahura maita maingaingi ndaigua te munogu mwana ucio ni munogu haya wakambiriria rukarugano gakirwo riu ri kire tungieka ri we should book her for elective cesarean riu ni akuga ati batigweterera no emergency nwanyita wakirwo riu ri muke next week ndio ndagithari na kana gaka ri kena wiki thate 6 akathate 9 akathate 8 nimenya tuciaragwo na cigana no ni aramenya kena ta igiri ugatigitie nigetha geke atia gaciarwo na chanari no kaume wanyita no ni tondu arorete mbia haria nena kindu igiri utagete igirirwo haria ri ri tageti ni kiria ni atumia ari eguthinja akimaruta gatwana na ni makarutwo kona kana gaku ni gakuru nitaka muthuri tondu gothi ri
gatina korwo kaihuria ngothi wega uraka gukuihuria iyo wakarora ukona ndita kamucai kamuno ogu ngothi gathiuria toro karuto gatari gakinyu anyita riu thaa ici reke nguteithie ngwire ngwiraga Kristo amenyete mundu agiciarwo tene thaa ici ndikanyaga ukigua uiwe Joseph akiuga ati ona ni mamuthinja tuthire kuona tuthiaga kliniki kawaida maiga mwana ucio ota guthira kahinda kunyina atene muno ndaine anyina kana ndaikaire aikarite thi maiga ati ona ndeohete na ri nä kå njä te na njogu nä ndangira maria atä rä nä gakä rutwo nä gathä njwo na mbirå yo kangirigana nä aite mbirå yo kangiri magana mana agate bo acoka aciarwo akerwo ndakäamba kå inå ka thutha wa thikå igä rä ithatå mwana arorwo agä inå ka ndagĩtarĩ okaga akaharukia nyamũ ĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo ta nyamũ ĩyo maharukaga ĩrĩa tũretwo plastic kaharukia kau ũkona ahutia kana ũgu gagatani rangi hii mtakaka mwangalia mzuri naonekana uniakaga niĩ ũrenda igwo niĩ no hota gũthiĩ mũciĩ kũhiũhĩrio mũndũ mũciĩ tiwe thĩna nĩ mwana nĩ ũndũ wa jaundice mwana ũkauga atĩ akaigua kwĩra atĩrĩrĩ ungetaka kuona venye jaundice inakujanga kamuija haha ikaingi ukizamania na Joseph kwezi handa matiga ku tondu ri na ne tokora twelego tokoyo rutha matwe mongererwo thikũ henda gitari ungiwoka mamu ita Patricia ni akahute iga Kristo na Jaundice kala thikũ ingĩ koire iyo thikũ ithatũ pire woka ningia magana merĩ imagine Pedro aciarĩirwo thibitarĩ ici cia gorogoro nĩkuo atwarwo tondũ akĩrĩ mwana wa mũthamaki akĩrĩ mwana wa Ngai mwana wa Ngai no rĩu mwana wa Ngai we acagũrire ndendaga expenses aca o ng'ombe irĩ ng'ombe ndĩkĩrĩ na ũndũ ũngĩ ng'ombe ndĩngĩtia mbia arĩa akĩona ena mwana reke ngwĩre bũrũri ũyũ bũrũri harĩa tũrorete imagine kata mũndũ wĩna mĩaka 18 mĩaka 22 ndagĩtarĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ no insist pio insist pio urenda kugea mwana kawaida naturally makwĩraga ile kitu naweza fanya ni kukuinduce ranyita kukuinduce na pain mutumia wako akale magwĩkĩra gatawa kandi akauga hapo kiumia kĩgima we homoyaga moko igũrũ kaigĩrĩ karutwo rĩu mutumia ndakagũkua na mwana akamwĩra atĩrĩrĩ amefunguka lakini hajafunguka sana. Amefunguka 1 inch. Amefunguka tu just 1 inch. Yes. Ndio ndio thutha mathaa manana. Ndio araiga hapo. Rugo. Ukaigua. Aekele kwa kitanda. Thieta mara moja. Yes. No waigua thieta mara moja. Mbeca cia kuciumaga ngiri gate vai. No anyita. Yes. Ikaru aigoka ngiri magana merĩ ma 50. Taurira Monica. Mwana guciara mwana. Guciaro. Kristo. Kwa Kristo araciaro thaa ici. Atire handu mĩrĩ mangĩonana na acoro. Kwanja akorwo atĩ hatirĩ mũndũ ahota gwĩtwara thibitarĩ ciĩ gũkũ gwake ciĩtaga marĩtwa. Akorwo nĩarahota gwĩtwara kũu. Kũu ndũhonokaga. Kũu by the way no ũkorirwo atĩ wĩtware tu ũkinya hau mũrango-inĩ. Mwana nake etĩkĩre kuma. No acio matiendaga itherũ wĩtwarĩte kũu kĩrĩa matũra hau na mũndũ ũrĩa wa kanyamũ karĩa gakĩrĩa nĩwona mũndũ ũrona ũraga tũhiũ he mũndũ korwo thibitarĩ-inĩ ũcio ũrĩinaga na kanyamũ kau he mũndũ korwo na hau thutha makĩrora tũhiũ agĩcũgacũga mũndũ ũroka CS nayo kiuma ũragia mwana karĩ kũgũrũ ũragũraga kana nĩ gũciarwo araciarwo mũraiga atĩrĩrĩ tũrĩ spend 380 no kaigua mũndũ kĩuga niĩ wakwa niĩ twakĩrĩhire 11,000 nĩ tondũ nĩ nacoro harĩa Pumwani na ũthire hau kũu ũgĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Mama Lucy is free of charge by the way ona nĩ indo heagwo ũkĩinũka ũkaheo kĩraĩ ũkaheo indo no kũrĩa watonyia mũtwe kũrĩa private kwanja muonaga mũndũ wĩna baby bump ũkona ndagĩtarĩ andamwĩpo yambate aikũrũka ameria mata kũmenya rũu nĩ rũhiũ acokaga kũũria ũkũrĩha kaci kana ũkũrarĩha na kandi ũkamwĩra nĩ kandi ona iromo
agme aunde hega Yes. Akuringaga ta kiuma irima muguthiri uri uringa guku ko ti ndaga itheru Asa. kuri kwa mazonko ai Atua tuwetua kazi athire ciko. Ati ndiracokaniriria ngiri urona ati urauga ati tondu first born yetu na ngiri 50 utware mutumia wako thibitari icio. Ngiri 50 no akakiambura babai. Uri kwa zingi oyo. First born utare wa experience maundu macio. Ndu Ni ugathie ku thibitari icio ugathie clinic. Andu aingi ni mathia na andu aingi ni moragia mbere. Ukambia guthie clinic. Clinic wathie ukaigua geroko ngiri 4. Iyo muthenya oithie ngiri 4. Oithie. Ugagiciria ati reke ngiorie. Ati kugira mwana guku ni mbia cigana. Ukerwa kama atapata normal ni 53,000. Sasa hiyo ni nini tu. Alafu sasa utaongeza ile ya siku ambao atakaa huku. And if it is cesarean, CS kwaje mambo ta CS. If it is CS, it ranges from 280,000 upwards. Yes. Na weto ndumbuko tomothi clinic na mutumia kerwa ari sawari. Na na thina ri. No wiguagira atiriri. Ugati turathia clinic kuri Nairobi. Na wini ndamucenjie ndamutoria haria Neema. Kana oria utawaza kula kama kasara St. Francis hau no ndio ndimutware hau tondu riu ri kugia mwana no gukigia mwana we mwana no kugia mwana no ri turathia kuria kire turathia Parklands ri ko turathiaga no ri ndona kurigana na bona ndari irie ri ndona ri kwenda ugeka harambe ndona hau hitha buri ni nene no mera insist kugira ku no ni ndamwira atiriri kugira kuona ndire na problem arehe mbia icio mbere agena ngera mbeca icio ni ndingegiria gira ku no utigaka kone ni ngari athi agikura hurira mwithire Monica ka tumwithire ato Monica Juma ati Monica Juma Monica Jogona Monica Juma Monica Juma tutake ni ale tabio